Maabitha a honge ngũrani cia thirikari no mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũhũrana na ũrugi na wendia wa njohi cia ibango, ũmũthĩ makĩerekera mĩhang'o ĩno matũra-inĩ ma Mũtĩrithia na Mĩtĩ Mĩrefu gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Birigiceni ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ mũnini wa county commissioner nĩwe Godfrey Chitiathi, ĩkũmũrĩkĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩyo ĩratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno kũrĩa mahithũkirie njohi mũthemba wa kang'ara. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno maabitha aya nĩmahotire kũhithũkia lita 2000 cia njohi mũthemba wa kang'ara na lita 680 cia molasses ũrĩa ũhũthĩkaga ũrugi-inĩ wa njohi ĩno. Katika zile pilika pilika za mikakati ya kumaliza pombe haramu katika area hii, tumefika katika boma hili ambalo tumepata mama amejitambulisha kama Lilian Asachi, na pombe ambayo imepatikana hapa inaaminika kwamba kuna utengenezaji wa pombe haramu katika boma hili. Tumeweza kunasa kangara lita 1200, lita 2000 na molasses ambayo inaaminika kama ni kifaa ambacho kinatumika haswa zaidi kwa kutengeneza pombe haramu lita 640 kwa ujumla. Yote tumesanya, tunaenda nacho katika kituo chetu cha Molo Police Station. Akiaria thutha wa birigiceni ĩno, Chitiavi augĩte ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa gũkunyĩrwo ndeto ĩno nĩ aikari arĩa makoretwo magĩteta kumana na njohi ĩno gũthũkangia ciana ciao. Mshukiwa atafikishwa kotini Jumatatu ijayo ajieleze ni kwa nini anaendeleza hii biashara haramu. Tunahimiza wananchi wetu kwamba watumie kinywaji ambacho ni halali, ambacho kimepima na kimekubalika. Pombe hii inaangamiza watu wetu. Vijana hawapatikani, kuoa ni shida, kujukumika katika familia zao ni shida, wamama wanalia. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtumia ũmwe ũrĩa kũrekwo nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ nĩ aikirio ngono marĩ hamwe na mũthuri wake, kũrĩa metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ, gũkũ mĩhang'o ya gwethana na arĩa angĩ marekũĩrwo gũkorwo magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Na kama kuna mfanyabiashara anayejihisi kufanya biashara ya kinywaji kama pombe, afuate sheria, akate leseni, apewe idhini, afanye kazi hii. Pasipofanyika kama hapa, unaona hii yote, ukiangalia hapa nyuma, hii ni boma lake, anaishi na watoto na anafanya hii biashara. Apeleke mahali ambapo panastahili kufanyia biashara kando na familia yake. Ni hayo tu. Labda mtaendeleza hii operesheni? Hiyo operesheni bado inaendelea, si eti tumefika mwisho. Kila siku, hata kesho, hata leo jioni, tukipata ujasusi kwamba kuna aina ya biashara kama ya haramu inaendelea, bado sisi tutaenda kukamata na kuibomoa. Mwena-inĩ wao, aikari aya nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa honge ici kũhũrana na njohi ĩno, kuona ĩtuĩkĩte ya kũnyarira mbeũ njĩthĩ. Nĩ maugĩte matigũtiganĩria birigiceni ĩno nginyagia rĩrĩa njohi ĩno ĩkahuka kaimana. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjĩri wa Kariũki.